Okay, ni ugukorwo gikihotanira ciringi 300 kana ciringi 100 ona kana bonus yaku ya ciringi 10 137171 account name nigetha ukorwo gikihotania ciringi 300 kana 100 rekera account name demo okay no gekira ciringi ciaku 99 na ningakunegereria ciringi 100 kana ciringi 300 muhotani witu tugukorwo tugikimuona kahinda gatakiri kuraihu nigetha akorwo agikiinukira na shekeri ciake kuria mwena wa Facebook mundu gwitwo Masha ukiga what are the foundations of love. Reverend David niagweta uhoro about the nowadays relationship and niagwetwa no kidaki ngita wa mbere ati ni urata determinants za foundation of love ni gani tena kiria kimateithietie guikarania hamwe even the dark days kuguo we ukiri kure thini wa mutambo no ukorwo gikiraniria na ithwe kiuria giothe ngikire nakio Jerry Terry ngagikuona na mundu gwitwo scholar Wanjiko gakiuga wikwo muno makiria muthenya uyu wa Valentine na Naomi Mwangi wakiga Narok in happy Valentines kuri mwendwa waku mundu gwitwo Joel Gioko ni gatho muno ni gwithie na mbere na gukorwo ugitirithania na ithwe na no tuguthie na mbere na gukorwo tugikiraniria na utondu thabari yao ni hindi yake anjiriria na miaka 32 ni miaka mingi kuguo ni tugukorwo tugikiraniria na o tugigethaga muhotani witu wa shekeri ciringi 300 kana 100 na mundu gwitwo mwerekeri wakwa Chamu muhotani akioneka ni agukorwo agikinjerethera nigetha ndikimunengererie shekeri ciake rucini ruru rwa muthi haria thiini wa 137171 account ni mwikira demo okay na gugikira ciringi 99 na ugakorwo ukiri muhotani o tugigithiaga na mbere 137171 account name ni gwikira demo okay na gwikira ciringi 99 na nigakunegereria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu ngoro ngikinegereria muhotani witu na ni akioneka muhotani agagitwo Patricia Karemi wa ciringi 100 niwe wihotanire Patricia Karemi akihotania ciringi 100 niwe gandikimunegereria shekeri icio Patricia we mwega kwega piu weko Karemi we mwena uriku ndi mwena wa Naivasha kuhana atia gutire na uru no bura muri arathime na bura Valentine yue muri andu membere turi arathime ithue Valentine yaku ihana atia tijoru guo no kungangana no gakigeria munyaka kure thini wa 137171 geretie piu account name ndegekira kei ndu akihotania ciringi 100 gai rotine ruothe yes gai dorathi mwono ntithi ni wega muno nawe kwirwo muthenya mwega nawe taguo hatiri ndungi gai arathime Kameme neture asante karibu haya twakirikia icio ngumenyithie cinge Dagma Investment Limited tondu mari na broti kure mwena wa makutano gwitwo Hillview Estate broti cia 50 by 100 na ciri kilomita 2.5 kilometers kuma barabara-ini ya Rami ndagika 10 tu kuma Makutano Junction kundu very developed na kundu kwina mieke ya investments mingi muno makiria barabara ya Keno Marua ni ihingurite Keno biashara na njira nene muno makiria kuguo ungigwatira broti kuni gukorwo undu mwega muno makiria Hillview ni handu hahoreru na ready for settlement na ni kwina social amenities ciothe na ni kuri na wabici iria ungienda cia githirikari cirikuo 50 by 100 ni thogora wa ciringi 520 na ni nginya mathogora ma title deed no ungienda kuriha ukahora no urihe deposit ya ciringi 100 balance urihe gwa kahinda ka mieri 6 na kuo kuria mwena wa Mara mena Ushindi Gardens na ni brosi cia 40 by 82 kilometers kuma Kangundo Road ni hakuhi na KBC Mala ciringi 650 cash prize na ni kuri na amenities ciothe cia thitima mai na cukuru ndero ni Mala agikuyo citikiri yero no ndirakigeria muno makiria na deposit wari ya ciringi 100 balance ukariha gwa kahinda ka mieri igikorwo mugukiguithaniria ungienda kwaraniria na Dagma Investment Limited no makinyire kugerera namba ciao cia thimu 074
0740 888 0740 888 na wabici ciao nĩ ciĩrũirwo Kĩhunguro CNM Center me ngorofa ya mbere kugo no makore hau. Wewe ni wa maana Dagmani nyumbani, aranĩria nao we kũrĩa mwena wa Makutano kana ũngĩenda Makutano ũthiĩ kũrĩa mwena wa Hillview na kũrĩa mwena wa Ushindi Gardens Mala ũkorwo ũgĩkĩgwatĩra broti kũu mũthenya wa mũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Reverend Wabugo na mwendwa wake na tũkuma harĩa ha mĩeri 3 rĩ nĩ acenjia gĩbandĩ rĩtwa babanyu etagwo atĩa? Aha, Kira Wabugo. Wabugo. Na ona rĩu na ũkĩmwĩra nĩ wacenjia. Na ngĩmwĩra nĩ ndacenjia. Na hatiarĩ na debate. Aca. Tirotha ndahoya. Nĩguo. Aca. Nĩkũmwĩra ndamwĩra na baba nĩ ndĩracenjirie kĩbandĩ. Nake akiuga atirĩ na thĩna. Nĩguo. Na nĩguo. Nĩ ũndũ mũiguithanĩrie kana no gũka yokire ũguo automatically kũmenya rĩu niĩ ndĩ wa mũthuri ũyũ nginya aca nĩ twaririe. No nake ndarĩ na thĩna onake oragia gĩgacenjio rĩ. Nĩgetha ngie mũndũ wa mbere na rĩtwa rĩakwa. Twara tũtanakinya rĩu ũkorwo hena mũndũ akũretanio nawe. Wow. Officially. Na nĩkĩo ndigagwo andũ maraigua thĩna nĩkĩ gũcenjia ibandĩ. Tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ ahikire na nĩ atuĩte itua ũkarigwo kena ciũria ingĩ na kũu thĩinĩ. Tondũ watua itua niĩ tani anga nĩ ndamatuĩte mothe ona korwo nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩacenjirie. Nĩ ingĩacenjirie tondũ nĩ ndonire kĩrĩa ndendaga na ndahikire itegũcoka na thutha na itegwĩciria ũhoro wa na thutha. Ti atĩ kwĩ maũndũ mathiĩte, ti atĩ mũikarĩte mwĩ harĩa mwambanĩrĩirie. Nĩ gũthiĩte gũkagĩa moritũ, gũkambata, mũgaikũrũka, mũkamenana, no nĩ rũmena rũtakĩraga table room. Yani atĩ tuge nĩ ũgũthiĩ thikũ 2, thikũ 3 tondũ gũtirĩ andũ matahĩtanagia. Na arĩa matahĩtanagia kũrĩ ũngĩ, kũrĩ wĩho gatagatĩ kao ũhenagia ũrĩa ũngĩ. He mũndũ wĩhithĩirie ũrĩa ũngĩ. Tondũ ta hĩndĩ ĩyo tũtarĩ na ciana. Mĩario nĩ yaririo mũno. Mĩaka ĩno ĩna rĩu mĩaka ĩyo ĩna. Nginya ngaigua ta ngũrwo nĩ hinya. Nake David tondũ ndangĩanjũririe na ndarĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ndonaga agĩũka na kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa mwana witũ. Ngarigwo rĩu aroiga mwana wao ona ndirĩ expectant atĩ nĩ kĩa mwana witũ. No we nĩ arĩ ona niĩ nĩ ndarĩ na confidence no tũkagĩa. Tondũ gũtikĩrĩ ũndũ twagĩkĩte. Gũtikĩrĩ kĩndũ twahũthagĩra. Andũ nĩ mahikanagia makĩmũkũgia mwana mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, kana makahikania nĩgetha tu magĩe ciana. Na ciana ikoragwo iheanĩtwo nĩ Ngai. Korwo andũ mahikania nĩ wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro ciao na mehoke Mwathani mamũnengere maũndũ mothe, maũndũ megũgĩũka raini. Tondũ hĩndĩ ĩyo maragia tũtirĩ ciana, rĩu ndĩna ciana. Ndĩna ciana 4. Ndahirwo ciana 4 nĩ Ngai. Onokorwo no kwarĩ na moritũ tondũ ciana icio citũ tũrerete gũtarĩ mũndũ mwandĩke. Na nĩguo ngwendaga gũkũria tondũ kaingĩ of course mwacemania mwĩ wĩra. O mũndũ arĩ na wĩra wake. We nĩ wamenyerete mbeca ciaku na we nĩ wamenyerete mbeca ciaku. No maũndũ mogarũrũku ma mũtũrĩre nĩ moka. Na kaingĩ ndiaiga atĩ athuri matithondekaga mĩciĩ. Gũtuĩka mũtumia nĩwe ũkoragwo na ũũgĩ wa kũrũmia mũciĩ wake. Ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga nĩ manyitĩrĩire mũciĩ nginya mũgĩtobora kĩrĩti gĩkĩ? Manyitĩrĩire mũciĩ nĩ arutaga tũhaco tũnini. Niĩ nani nĩ ndambĩrĩria gũthiĩ Gĩkomba ngagũra tũkuo. Kũrĩ andũ makĩrũgamire na ithuĩ ta my late sister nĩ arũgamire na ithuĩ biũ 100%. He my cousin ũngĩ wĩikaraga Karen wĩtagwo nyina wa Arũgũrũ arũgamire na ithuĩ 100%. Na mũthuri wa my sister ona gũtuĩka matikĩrĩ ho. Na even after kũgĩa mwana wa kerĩ tũgĩikara mĩaka 4 tũtarĩ mwana ũngĩ, ngĩgĩa ũngĩ mwaka kwa mwaka ona ndamatwaraga thibitarĩ ngorio aya no
Tondũ nĩ 96, Ehe. 97, Aha. 201, 202 202. na section Sicilian. Oh, othe ana. Atatũ. Oh, atatu, okay. Na rĩu aya erĩ nĩ marigithagia ũyũ athĩnjwo mwaka ũyũ na athĩnjwo ũyũ ũngĩ. Kuo No ona nĩkĩ? mwĩrĩ waku we mwenyewe nĩ watubire. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ti andũ aingĩ metĩkagia. Na David nake nĩ anyitĩrĩire mũno. Na nĩkĩo ingĩhoya athuri arĩa me thikũ ici manyitĩrĩre atumia. Manyitĩrĩre atumia. Tondũ athuri nĩ matindĩkaga atumia gũkua na ihenya. Nĩ ũndũ wa matharau marĩa marameka. Tondũ rĩu ekũria ũyũ no gũthĩnjwo. Ũyũ no gũthĩnjwo. Nĩ ngũcaria ũngĩ. Tondũ ta rĩu 2015 nĩ ndarwara. Okay. Na no ithuĩ nake twamenyaga na handũ haha hena thĩna. Okay. No ithuĩ twamenyaga handũ haha. Warĩkia rĩu kwĩhingũra ciana nĩ watindĩkirwo nĩ ndwari. 2015 nĩ ndarwara. No ithuĩ Mũramenya. twamenyaga na handũ haha hena thĩna. 2014, 2015, 2016 nginya woka kumũka na 2017. Rĩu hĩndĩ ĩyo andũ nĩguo mamenyire na mamenyire ndigĩtie thikũ ithatũ thiĩ thieta. Tondũ twakĩmeta nĩgetha magĩtũikĩrĩrie deposit ĩkĩigane. Na mũthuri ũyũ maũndũ ta hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo nĩ angĩorĩte. No ndigwĩciria rĩa cererwo. Gũkinya mũciĩ. Onokorwo hĩndĩ ĩyo arĩ mũtungatĩri. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩa ciana ndarĩ mũtungatĩri. No anyũmĩrĩirie. Ingĩhoya andũ korwo metĩkĩra mende Ngai. Tondũ ona tũtiagaga gũthinja tondũ nĩ twende David ndagaga gũthinja tondũ nĩ anyendete. Gũthinja tondũ nĩ endete Ngai na nĩ etigĩrĩte Ngai. Ngai ũcio akamũhe wendo wa kũnyenda. Atĩ ndarĩ handũ hangĩ angĩona. Niĩ ndirĩ handũ hangĩ ingĩona. Ngĩtũraga ndutaga wĩra wa mũtumba na rĩu. Nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra ministry. Niĩ tũtiaragia ũhoro wa ministry nake. But nĩ ndĩmũhoyagĩra. Okay. Nĩ ũhoro wa ministry nĩ wake nĩwe wetirwo. No wetanĩirio nake. Niĩ tũtiatanĩirio nake no nĩ ndĩmũsupportaga mũno mahoya. Na ciana citũ nacio nĩ ciũĩ baba wao nĩ mũtungatĩri. Koguo matiendaga gũkinya raini ciake kwanja Sundays. No nginyagia mamũrekereria Sundays matiendaga kũmũria baba ũrĩa ũka thaa cigana. Tondũ nĩ waigua rĩu aya atatũ a thutha nĩ airĩtu. Na airĩtu na ithe nĩ ũkĩmoĩ. Mendũgũ. Na mendũgũ biũ mendũgũ. Nĩ nũmu. Koguo nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũrata ũcio. Tondũ nĩ ndũgũ ĩtũtũragi. Tondũ even today niĩ ndindahota gwĩta David ithe wa Gĩtonga. Ngeragia ngekora. Ũmwĩtaga David. Nake njĩtaga Grace. Ona andũ makamaka mũno moranagia atĩ aya metanaga atĩ. No nyende mũthuri wakwa atiganie kũnjĩtaga nyina wa ng'ania. O ndaciara. Ta rĩu tũngĩramwĩta. Ta rĩu tũngĩramwĩta nyina wa ithe wa Kũi. Tondũ Kũi nĩko kanini. Tũngĩambĩrĩire Gĩtonga tũthi Wangarĩ. Na rĩu haha Wangarĩ na Gĩtonga ona nĩ hangĩagire space. Ya gwĩtwo tondũ nĩ magĩtiganĩte. Batitiganĩte. Nĩ mena mwaka ũmwe. Haha Nduta na Wangũi-rĩ. Nduta ndangĩonire handũ tondũ ũyũ nĩ oka na ihenya. Koguo ngahoya korwo andũ no mamenye Ngai. Tũhoyaga hamwe rũcinĩ. Tũtanakoma nĩ tũhoyaga twĩ hamwe. Mũrĩ erĩ hamwe. Na ciana citũ na rĩrĩa ciana ciĩkuo. Tondũ ta rĩu nĩ tũraikarĩria kahinda gũtarĩ mũndũ. Mũirĩtu ararĩ university haha Juja. Rĩu arĩkia nĩ aracokire mũciĩ. Rĩu ũcio ũngĩ nake Karen. Acio ũngĩ nĩ makĩikarĩtio no korwo matirĩ na family. Na rĩu ona kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ũmwe kwanja age family. Oiga niĩ ngenda mũthuri ta ndati. Rĩu atũraga caragia baba. Mbere acetetwo ĩrĩ o kũu. Rĩu acaragia baba wao. Na nĩ ndamwĩtia gũcaria baba wanyu tondũ baba wanyu ndũngĩmuona handũ. Gũtirĩ ũngĩ. Rĩu no ũhoire Ngai akũhe mũndũ ũgũkwenda nawe ũkũmwenda. Gũtarĩ ũhinga. Tondũ okorwo nĩ ndoimagara na hau ndona ũndũ no mũhaka amenye. Nĩ mwaranagĩria. Nĩ twaranagĩria. Kana tũtiraranĩria. Ndirĩ ndageria gwĩka matharau ma gĩthemba. Maĩ bafu. Very fast.
kunyua yani cai kuria weka atia maundu mothe ma mutumia ni ndirĩ ndarĩrwo gĩtanda nĩ mũirĩtu wa wĩra. Aca. Kana nĩ ũrathiĩ wĩra kana ndũrathiĩ? Kana ndirathi kana ndĩrathiĩ. Mũirĩtu wa wĩra niĩ ndarĩ athambĩria bedroom. Nĩ ndĩaragĩra, nĩ ndĩthambagĩria, ndarĩ andwarĩra mũthuri wakwa maĩ bafu, ona hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru nĩ ekĩrĩrwo hau okorwo ndikũhota gũkua etwarĩre. Na nĩ mwana gĩkorwo na airĩtu a wĩra. Mũno ndĩratigire kwandĩka kaka kanini gathi boarding. Ndarĩ enda raini ciakwa cikihutio nĩ mũirĩtu wa wĩra. Nake ndarĩ enda gũkinya raini cia mũirĩtu wa wĩra. Ingiuga mũirĩtu ti mwega ndangĩgeria kũmũsupport. Kanyanga? Ja. What is final? Ingiuga nĩ twaremanwo. Ndangĩgeria kũmũsupport. Mũirĩtu ũcio nĩ athi. Na ingĩhoya mbeca ciagĩa ũmũthĩ na kĩu nĩkĩo kĩrarĩ andũ mũno. Ciagĩa ũmũthĩ anjĩre ndarĩ ndingĩmũtindĩrĩra tondũ nĩ njũĩ rũciũ noke nĩ ikoneka. Nona nĩ egũkũne. Na rĩu niĩ rĩrĩa ahikirie nĩ andũrĩkirie. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndarĩ mwandĩke, ndathũkũmaga, ndaheagwo tigiti nĩ ũcio wanyandĩkĩte, no ndahũthagĩra tigiti wake. Ona ndendaga kũmenya thũkũmaga mbeca cigana. Ndoririe? Ndendire kũmenya thũkũmaga mbeca cigana. Tigiti wa gũthiĩ wĩra warĩ wake. Na nĩwaigua niĩ ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩ arahe tigiti, nĩ arandĩha niĩ mbeca ciakwa cia mũico wa mweri ndekaga ũrĩa ngwenda. Either ngũre kĩndũ kĩa nyũmba kana ndĩcige kana ngũre nguo. Na to mwaka na nĩ agũraga. Na nĩ wakĩigua tũtirĩ na mwana. Koguo ona mahũthĩro no manyuinyue rĩ, na indo cia nyũmba ko ngĩkĩgũra nyingĩ atĩa. Na nĩ akaga na shopping. Koguo nĩ agwĩka shopping. Koguo rĩu mbeca ciaku i free. Biũ. Na nĩ tondũ nĩ amenyaga no aratwarĩra. David ndangĩendire kũigua nĩ ndakarĩtio nĩ mũndũ. Na niĩ ndingĩendire kũigua nĩ arakarĩtio nĩ mũndũ. Mbara yake no ndũe. Mbara yake no ndũe. Yakwa no arũe. Yakwa no arũe. Tondũ tarĩu ona wigua ciana citũ nĩ ng'ima. Ndangĩenda kũigua nĩ cindakarĩtie. Ndingĩenda kũigua nao nĩ mamũrakarĩtie. Although rĩu ciana maita maingĩ itirakaragia maithe. Irakaragia manyina tondũ manyina nĩmo mahutanagia mũno. Mũno na ciana. Rĩu kũrathũkĩra, tarĩu ndaigua andũ makiuga atĩ kĩhiko gĩtiratũra. Atĩ tũkwamba kũhikania tũgeka ũhiki. Ingĩmathaitha korwo mamba magĩe ndũgũ matanahikania. Onokorwo nĩ mwaka. Mwambe mũgĩe ndũgũ, mũgĩe ũrata. Akorwo e mũrata waku, mũcoka kũhikania. Egũtũũra mũrata waku. Okay, mũthĩ twĩkĩra thĩ, mũthĩ tũhorerire tũheo ũhoro. Harĩa nĩ ndaigua Mrs. Agweta auga we nĩ athire na mbere na wĩra wake na ũkĩingĩra ũtungata-inĩ rĩu ũkĩamũrwo. Na kaingĩ nĩ tũrona tondũ no njugire nĩ gwĩtwo yes, no nĩ njũĩ ũtungatĩri nĩ woyaga mahinda maingĩ mũno makĩria even than any other career. Haha rĩu nĩgetha mũiguithanĩrie atĩ we ũgũthiĩ na mbere na wĩra waku na niĩ nĩ ndaingĩra ũtungata-inĩ, itua rĩu tondũ kaingĩ nĩũrona andũ nĩ ta kwĩna ngucanio. Okay. Rĩu rĩ, reke njuge niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũ-deal na ngoro cia andũ. Nake rĩ, ingĩmwĩra atige wĩra wake rĩ, egũkorwo arĩ so bored. Ona ndathũkũma atĩ nĩgetha acokanĩrie mbeca nyingĩ. But just to be busy. Na wĩra rĩ, mũndũ atekũruta wĩra rĩ, mũthũngũ augaga atĩ an idle mind is the devil's workshop. Rĩu mũtumia idle rĩ, rĩu wĩra wake ũrĩkorwo nĩ gũcerera the neighbors, but she's not of that kind. Aca, we ndangĩthiĩ handũ atarĩ na bata atĩ just to waste time. No, she would rather give herself some job mushie. Koguo
mutumia ni agirwo ni kuruta wira as well as ona muthuri. Some cases ciukaga kuri ithuĩ atungatĩri rĩ, urakora muthuri ndarenda kuruta wira no ni arenda kuria. Mutumia rĩngĩ ona ndarĩ na wira andĩkĩtwo nĩ ciĩbarũa. Muthuri ndekwenda gũthiĩ gũcaria for the family. Rĩu nĩ mogometie wendo wa Ngai tondũ muthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũcarĩria family yake. Come what may. Yes. Wĩra kana atarĩ. Kana nĩ mwandĩke kana ti mwandĩke. Nĩ hangie. Athiĩ acimbe itira nĩgetha family yake yone gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ. But now it is the opposite. Yeah. And especially where I am. Okay. Rĩu athuri aingĩ marenda kũnyua macohi. Hwaĩ-inĩ ndarĩ kĩndũ gũtigĩte mũciĩ. No hwaĩ-inĩ no arenda kũrĩa. Rĩu ũgakora mĩciĩ nĩ ĩgĩire tũharo tũtarathira. Mutumia nĩ ahũmire. Mutumia nĩ ahũmire. Rĩu ona athuri makaresort gũtuĩka nĩo marahũrwo gũkĩra kũhũrana. Tondũ woka mũrĩu rĩ, etie irio na gũtirĩ rĩ, aruta mbara nĩ mũrĩu rĩ. Nĩ kũhũrwo. Ithe ndekũhũrwo. So ya muthuri wa maka gũkũ thĩinĩ wa cumbĩ nĩ marahũrwo na akiuga mahũrwo no nĩguo ground ũkĩhana nĩ kũhũrwo. Koguo the foundation ya ũrĩa nĩngũigĩte mũndũ oria. Yes. Foundation ĩrĩa ĩho ya gũikarania ona kwĩna mathĩna kana kwĩna gĩkeno. One nĩ gũkiranĩrĩria. Patience. Wa kerĩ, and I'm going to repeat it again, nĩ wendo. When there is patience and love, ona thĩna ũngĩkorwo igana atĩa, andũ nĩ mekũwithstand the storms of life. Tondũ moritũ gũtirĩ hĩndĩ makagũka. O ikinya o stage ĩrĩa mũrathiĩ. No nginya harĩ korwo na kaũritũ karoka. No rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ patience, caring and loving. Nĩgetha to overcome all those handles of life, no nginya those three virtues igakorwo ciho. Umenyerere mũndũ ũrĩa ũngĩ. Umenyerere mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ngoro yake. Na ngoro yake. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ithuĩ twamenyire. Atĩ mũtũrĩre ũyũ ona wĩ mũritũ rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mendanĩte rĩ. Nĩ ũhũthaga. Tondũ tũtarĩ wĩra. Ndacoka tondũ ndakiumagara gũthiĩ gũcaria. Rĩngĩ nĩ ngũka itarĩ kĩndũ. Ndũgũikara mũciĩ? Aca. No. Ndangũmire ona rĩmwe. Kũnjũria we mũthuri wa ndũ. Mũthuri na basigana. Ndũrĩwonio wĩna basigana. Aca. Actually hĩndĩ ĩyo ona nĩguo anga wendo wa matire mũno. Tondũ no nginya anyũmĩrĩrie. Nĩgetha rũciũ rĩ ngahota kũroka gũthiĩ gũcaria. And ũrĩa oiga arata aitũ and some of our relatives nĩ marũgamire na ithuĩ mũno ihinda-inĩ rĩu. No Ngai nake nĩ agĩcokire agĩũka in his own way na ngĩgĩa na wĩra stable. Okay. Before I went to the ministry, full-time ministry, ndambĩrĩirie ũtungata wa kanitha from 1996. I was in school then. Okay. No ndoka holiday. No. Acha, ndiarĩ cukuru. 96 I was ndarĩkĩtie form 6. Okay. What I was doing, like I took it from 1993, ndari a church official. I was a treasurer of a church oko Nairobi. Tũgĩthiĩ ũguo, then in 2004 ngĩtuĩka arĩ reader in Nairobi. Gĩtungata until from 2004 up to 2014. 2014 nĩrĩo ndathire in Thika diocese. Okay. Na ndathiĩ Thika diocese rĩ,
kuu nikuo ndamurirwo ngituika mutungatiri in 2015 2015 ndio ndamurirwo. So I started serving as a minister and full time from 2015. Okay. Hau niho ndambĩrĩirie. And since then reke njuge ngoro yakwa nĩ yakinyire harĩa yendaga. Okay. Tondũ tungata warĩ thĩinĩ wakwa. Na nĩ nyendete mũno kũhunjĩria andũ. Wow. Ũhoro wa Ngai. Nĩguo. And that is my calling. Wow. Na ngakimagine nĩ mũtirĩtie wega nginya thaa ici. Mrs. Neuga ona rĩrĩa rutaga wĩra we nowe wamũheaga fare. Nĩ ũgũka na shopping. Koguo nĩ woire role yothe ya gũprovidera mũirĩtu tondũ nĩ wamũruta kwao nĩ wamũrehe gwaku. Hihi itua rĩu nĩ wakoretwo hihi ndiũĩ kana ũkĩona baba wanyu nĩ maũndũ wonete gũgĩkwo kana we nĩ gũtaũkwo wataũkĩtwo mũirĩtu ũyũ aingĩra gwakwa nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa kĩrĩa rĩrĩaga kĩrĩa rĩnyuaga ũrĩa rĩthiaga wĩra maũndũ mau mothe. Ngĩkũra rĩ tũciarĩtwo tũrĩ 13 in our family. Nĩ mami na baba. Okay. Na baba rĩ nĩ arutaga wĩra mũritũ mũno. He was a mason. Okay. Arĩ mwaki. Nĩguo na mahiga. Na ndangĩaikarire mũciĩ. No nginya angĩathire here and there gũcaria wĩra. Nigetha ahote kũ-feed family na athomithie. Oguo acio ako 13. And actually wĩra ũrĩa baba arutaga na ũrĩa ndonaga agĩka to provide for everything. Ona korwo nake my mother nĩ arutaga biacara ya kwendia mũcere. Nĩ marutithanagia wĩra in a way nĩ nderutire gĩthomo kĩnene mũno. Okay. From my father. Agĩcokanĩria tũbeca twake tũnini akĩgũra land in Mount Narok. Okay. In Nakuru. Akĩgũra 10-acre land. Wow. Na baba arĩhagwo ciringi ĩmwe mweri. 1 shilling. 1 shilling. Those years. Na nĩ ahotire gũcokanĩria ciringi 700 ciringi 760 cia kũgũra the 10 acres. Wow. Kuma kweli ciringi ĩmwe mweri. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũ-provide, and that was not a big deal to me. It was my joy ona gũka na shopping mũciĩ. Tondũ nĩ ndamenyete atĩ kĩhiko gĩkĩ ndaingĩra na meciria mamwe atĩ it must thrive. Wow. O ũrĩa gũgũthiĩ no nginya kĩhiko gĩkĩ gitũ kĩrũgame. Haya, twĩ haha nĩgetha tũhoe kĩrĩra tondũ of course hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩyo maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Na tũgekora atĩ ndiukuga kana nĩ economy ritũhĩte kana nĩkĩ, but njuge the cost of living ĩ igũrũ na thikũ ici kũratuĩka rĩu gũtirĩ mũndũ raikara mũciĩ, mũtumia nĩ aumagara na waku nĩ aumagaraga, but nĩ tũrona scenario ũrĩa tũrerwo ĩkorwo ĩ 50-50. We ũrehe kĩrĩa ũrarehe ũgũre tũgayane majukumu na rĩmwe gũkarehe ngucanio nene mũno tondũ ũrĩa Mrs. Aiga nĩ harĩa tugaga my money was my money and David's money is our money, you know. Rĩu na gũkagĩa na ndereti nene mũno na kiri na agĩkorwo he kĩndũ kĩrehete ngahĩha thĩinĩ wa mĩciĩ thaa ici nĩ njũĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Ngũria atĩ tondũ ndĩakagwo ta ya wakini nĩ andũ maikare thĩ maiguithanie kana mĩthingi ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra scenario ta icio nĩ ĩrĩkũ? Alright, reke tuge atĩrĩrĩ, thikũ ici tũrĩ some ladies are earning more than their husbands. Correct. Unless mutumia agĩkorwo akĩrĩ so selfish such that ndekuona harĩa angĩnyitĩrĩra. For me, ũrĩa ingĩ suggest nĩ atĩrĩrĩ, mutumia nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũka with a suggestion. Okay. Mũthuri wakwa niĩ
nä ndä rä kaga ABCD nyåmba ä no. Okay. Nawe rä å ngä ka ABCD CDEF mwena å cio ngä rä nä gå kwagä nä gå kwagä ra, but yeah. problem ä rä a yå kaga nä atä rä rä mauge 50-50. Yes. Na mauga 50-50 rä rä ngä må thuri aneana 50% yake rä 50 yake rä aratigwo na peanuts ona ndangä hota gå commute gå thiä wä ra the rest of the month. Yeah. Koguo rä hagä rwo nä gå korwo harä na å ndå må thuri ndarä å ndå arahitha må tumia wake and that is how we have lived. Mumanire ngoro. You are open to each other. About everything. About everything. Besha. You are one. Rĩu nĩgetha mũkamenya atĩrĩrĩ ona no mũkorwo na a saving kit harĩa family ĩrĩ savagĩra tondũ to kũhũthĩra nĩguo there has to be some savings. Tũigire nĩ cio tukũ mwega tondũ maiga cio tukũ mũru nĩ ũkaga nĩ cia mahinda mega. Koguo rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩranĩra. Mũndũ ũmwe ndakahũmio wiki nawe ona hatirĩ na kamũrigo ũrĩ nako na mbeca iria ũrona ona ũkorwo ningĩ nĩ maita merĩ ma iria niĩ ndĩrona. That's what I mean. Atĩ rĩu ũngiuga nĩ 50-50 rĩ 50-50 icio ciahota kwaga kũigana. So you need to agree. Mũthuri akorwo kũhota gũthomithia rĩ nĩ arĩhe school fees. Okay. Nĩ athomithie. Akorwo mũtumia nĩ kũrũgamĩra nyũmba korwo nĩ ya kũrĩhwo irio and what have you. But there should be mutual agreement ũrĩa mũgwĩka maũndũ. No mũndũ ndakae kũrakara mũthenya ũmwe atiganĩrie roro yake oige ona ũyũ wĩkaga ndanoga ũranoga ũtakiumĩte kĩhiko-inĩ. You are still in the marriage. So people must have a mutual agreement ya mũtũrĩre ũrĩa marenda gũikara. Today is different from our time. Yes. Tondũ ta rĩu hĩndĩ itũ where she used to work, I know tũbeca tũrĩa onaga twarĩ tũnini mũno. Koguo I did not factor her income anywhere. Okay. Nĩ wamenyaga oka ndũguo rĩu nĩ wamũtunja kĩrĩa kĩndũ. Rĩu koguo actually that's how people should gauge their financial responsibilities. Alright. Mũrori wa Kameme TV na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũkinyitana ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Francis Karis ariga naitwa Karis and I'm a witness that hao couple wanakuanga very much deep in love. Pastor akiingia lazima ahagiwe na mom. It sounds so cool. Mungu azidi kuwabariki. Asante sana wewe ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩrora tũgĩthomithia kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngwĩraga nĩ wega ũkaigua kũrĩ maũndũ marĩa ma-succeedite to kũigua kũrĩ maũndũ moru mũno ũtatuĩka atĩ gũtikoretwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro no ũrĩa makoretwo me hamwe magagĩtirithania thabarĩ ĩyo nginya haha magĩkinyĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere no gũkũnengeria ciringi 300 ciringi 100 kana bonus yaku ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku paybill nĩ hũthũ mũno makĩria 137171 account nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ngakũnengeria ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 nĩ 137171 account name nĩ gwĩkĩra ndemwa K na ciringi ciaku 99 ũgakĩigithia na ndigagĩkũnengeria ciringi 100 ciringi 300 kana bonus yaku ya ciringi 10,000 ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Geria mũnyaka waku, you never know kana Valentine ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ũgĩkĩinũkĩra na kĩmanjĩka kĩu. Ithuĩ tũthiĩte na mbere wega ta wega ũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na gwenda kuria ũhoro wĩgiĩ motherhood tondũ he kĩndũ gĩcenjagia mũno nĩ ũciari na ũreri. Tondũ ciana cianjia gũka mũtũrĩre nĩ ũgarũrũkaga automatically kuma physically mwĩrĩ na nginya ona maũndũ matiganĩte na tukona kaingĩ andũ makinya hau nĩ maratuba rĩmwe harĩa atumia nĩ ta kwĩriganĩrwo you know ũkamba ũkona ũreri nĩ ũroya mahinda maingĩ mũno toguo aiga wagĩtiga wĩra mũndũ agĩtiga wĩra aingĩ nĩ kwĩrwo marerwo matige wĩra nĩgetha mahote
kurera na riu ihinda ria gwicokeria ugakora ni hakoretwo na gap koguo mutumia agatuika ta athukio kiria gia kunyitirire ihinda-ini riu na nginya ukarera ugurerete riu tuna na oho ngwendaga kuria atiriri ni mwekite kindu gigwitwo premarital counselling hindi yo ni kwari na premarital counselling well ni kwari ni mwoikarire na mundu thi mugeria gathabari kau okay yes. Okay kuguo ngwendaga kuria tondu kaingi thiku ici ni turona andu ni maragira thabari ono gacoka weitiganwo tuthi he motherhood uria uciari ureri wa ciana gucenjetie but still no urumitie kihiko ureri wa ciana ni mwega no ni murito tani ni wakeigua haria tugiagira egua tuokaga uguo back to back tuokaga tumanite thutha no Ngai ni atuteithirie tondu na hindi yo no njuge airitu matiari thina kuoneka tondu tariu muiritu ni moikana nake miaka 4 hakuhi 5 ciana igathie thukuru na riu no igua ararera ciana igiri cia nabi no ndari na thina na niho njugire kiambiriria kia maundu mothe mukorwo mwi ndugu mwina urata no ri ukuhikitie tondu ciana itiri hindi ikaingira haha ona korwo ni ugia 10 ona kana ni marituhi atia matikaingira gatagati gaku na muthuri waku no angikorwo hatirari ndugu nihoka mundu ungi wa kumioya we ni wa divert no angikorwo hari ndugu numu teria twinayo na David tondu itu ni ya kuma 1990 nginya even today ni twendaine no na ciana citu ni cioi uguo na matire kundu mangiagiririe tuthie ati tondu ciana ciho okay either okorwo ni ritiriti turatwarwo ni kanitha na ni ndirongithia thina uria uronga okay okorwo ndire na mwana ndirongithia ndimatige okay ndikimatigire muiritu kuona gwagikorwo na thina tondu na ciana ni ukora ni itiganirio ahuragirwo thimu kerwo ciana ciciki no gagitiga wira ugagithi gukimarora no in between me and David mwana ndaringira gatagati ona gwikuritu atia tondu kwana korwo gwikuritu no ainuka ni guthinjwo wathinjwo koguo ohano uguo we nduri undu ungika nduri undu ungihota kwiyikira riu no muhaka oe jukumu iyo na ta hindi yo rimwe ahacurire nginya akiona wira ukuheana mbeca okay tondu ni ahotie kugia na ngari ciake na githie gwatua ni aninaga ona kiumia atari muci atari oka yes okay completely tiatia guka hwaini mutukirire asa ndaroka tondu ringi ni eguthie nginya rodua yes no ndire ndagia na mentality kana meciria moru ati mundu uyu eku ndakwete gitumi gia kumwiciriria Ngai ndahete even today na nikio micii mingi irathuka gutindaga ukiuria mundu wiku ringi ona ni urerwo no tondu nduramwitikia wena kuri urerwo ureciria ri wena kuri ureciria ri na gaikara thi no kamubangira ungiona ni ekumwira ni ngugiuka kuguo ri agitige ciana athie kuguo ucio ari nigetha akamenye mena tondu trust ni yagire muci na trust iraga muci tondu na ithuĩ ni tumenyerire Ngai muno andu maga kuhoya angi mahoyaga mathani ndeithiria ndaimono eno ti ndaimono tondu ni akuhete ciana okorwo ni ndaimono menye wina tundaimono tuigana muciĩ nyumba tondu ni we ithe wa ciana iriku wena tundaimono tunini cokeria Ngai ngatho ni undu wa muthuri ucio muriu kana atari muriu tondu ukemuhikira ni wakioya muriu na riu ona ithuĩ tugacoka tugathuka muno atumia thiku ici ni marathi irabu na athuri aya reke agia gathi kirabu ukora we wi soba tondu mwatonya nyumba mutari soba inyueri kuko na thina muru muno ona murieranagia kindu hatari
tondu riu inyueri ni muhanaine ni Mutige muiganaine compete. mutige compete tondu riu ona akienda mai ndungimuhe tondu ona uragituguga Uingirire kenda na kĩingĩrio ikũmi. Ringi ciana ona itire muiritu wa wira kana ko ciana ici na muiritu wa wira ciana ni muiritu wa wira ciuĩ we itikũĩ muthuri waku tondu akora muiritu wa wira nyumba muiritu wa wira niwe wi soba we ndũrĩ soba koguo muthuri waku ekwaria na muiritu kana muiritu ekwaria na muthuri koguo ndikio andu aingi matũraga mbara muthuri ni oire muiritu muiritu ni oire muthuri tondu we ni wagire gutuika ni kunyita muciĩ waku tondu na kwina moritu maria mothe mekuo tondu ni ma economy ni njuru twe mahinda-inĩ maritũ iguru tariu ndigithie nyendie kindu nyone mbeca ndege kugura kindu riu ithuĩ twatuĩkire a kũmainagira nĩ amenya nĩ ndagũrire firiji ĩyo nĩ amenya nĩ ũrĩririkanagio mũthenya wagũra kira tumia tiwe wagũrĩra wagũra nyũmba kwanyu nĩ amenya kana rĩngĩ ũgathiĩ ũkona nguo ya mwana ũkagũra tiga ndagũrĩte rĩu angĩrathi nakĩ what for gũra na ũmenye nĩ mwana wagũrĩra onake no ũmũgũrĩre ũngĩthi wone kĩndũ kĩega mũgũrĩre ta rĩu arũme mendaga tu o kanyamũ kani no ũgũre kanyamũ ka 300 nake akũrehere ka 2,000 koguo rĩu ti kaba gaka ka merĩ ũkĩgũrire tondũ nĩ gekũruta iria cia 2,000 mũhuko koguo andũ nĩ maikare nyũmba mena wendo na ũgĩ na mahoe Ngai na matige kũmenyera Ngai tondu nitumenyerire Ngai muno tondu andu maronio andu marathoma internet kana makarora maundu makona ta gutari Ngai Ngai ekuo na Ngai no otumaga maundu mathii uria meguthii twehoka Ngai no muhaka kinyia andu haria ekwenda nĩ ngatho mũno na ngwendajaria ũhoro wa kũria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo social media tondũ nĩ ndĩkĩũĩ mũtiarĩ no nĩ gĩũkĩte na rĩu thikũ ici maũndũ majority twĩkuo na gĩkorwo tũkĩrĩkuo nĩ tũrona effects kana nĩ tũraigua ũrĩa ĩtũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na gũkĩario cia kĩhiko mũno makĩria thĩinĩ wa mitandao ti nĩ hinya mũno ta rĩu rũgano rũrũ nĩ hinya mũno rũthiĩ ũrĩa rwagĩrĩire no arĩa mahĩtanirie arĩa marumanire arĩa rũtambaga ta mwaki nĩ playĩte part nene mũno ya mĩciĩ kuogoma tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩkoragwo nginya nĩ andũ in terms of nĩ tũreringithania mũno nĩ tũrenda maũndũ ta marĩa tũrona na ndiũĩ tũgũthiĩ kũ tondũ social media ndĩragĩthiĩ na ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na ihiko no nginya to nginya andũ makĩhike no arĩa marenda mũndũ mũũgĩ egũikarania atĩa na maũndũ marĩa tũrona thaa ici social media ina advantages and disadvantages tondu it all depends na uria mundu ekwenda from the social media because in the social media there is everything no andu thikũ ici nĩ mara misuse the social media maybe ta rĩu mundu kwaria maundu na gacoka gaikia na ti maundu ma gwaka nĩ maundu ma kumomora rĩngĩ your partner akuone in the social media maundu maria warĩtie rĩngĩ nĩ irumi rĩngĩ nĩ ũrathoni rĩu ihiko nĩ ituĩkĩte affected mũno nĩ social media tondu ona utonete we mwene na nĩ we ũradresswo haria nĩ ũkuona andũ aingĩ mũno megũkũhũrĩra gathimũ makwĩre ndĩraigua ũrekire ndĩraigua mũthuri waku ekĩte this kind of things so social medias nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo with a lot of caution care nĩ yagĩrĩire piũ tondu it can make or break families na nĩ ĩrutĩte wĩra ũcio wega piũ piũ tondu rĩngĩ
no thiĩ handũ njĩrwo nĩ ngũheo tũbeca tũigana ũna njarie ũrĩa ngwĩka na maybe nyonanie njaga yakwa, you know, this kind of things. Rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo twa tũbeca tũtegũgũtũria tũgathũkia your reputation, marriage yaku ĩgathũka, respect yaku nĩ yathira, gĩtĩo gĩgathira piũ gĩkora ũndũ ũtangĩhota kũrikava. Rĩu koguo social media nĩ njega tondũ no play a very positive role na gũthondeka. No rĩu andũ matiendaga gũikia maũndũ ma gũthondeka, mendaga gũikia maũndũ marĩa moru piũ tondũ macio nĩmo mendagia mako mau they sell. Yes. So we need to be very very cautious when using the social media. No nginya tukorwo turi andu a kwimenyerera muno. All right, turagithii na mbere guku thiini wa Kameme TV na ni mwihoko wakwa ati he undu uragikorwo ugikioya na ririkana ni mucii muraka koguo uri ukugura kiria uragura ona ni wega kumenyanirira ngoro cianyu na gukorwo mwendanite na muno makiria kindu gigwitwo urata na no tuguthii na mbere. Virginia kuiga a very beautiful and blessed couple. Ni ngatho muno ni guthii na mbere na guikara thiini wa mutambo no tugithiaga na beta na rikiriria ririkana no gukunengeria ciringi 300 kana ciringi 100 ona kana bonus ya ciringi 10,000 thiini wa M-Pesa paybill ni ya 137171 account name ni kwandika demo wa K na gwikira ciringi ciaku 99 137171 account name ni gwikira demo wa K no gekira ciringi ciaku 99 na nigukunengeria ciringi 300 ciringi 100 ona kana bonus ya ciringi 10,000 ni 137171 account name demo ni K na ciringi ni 99. Turi generation nini ya direto microwave maundu mothe ni maundu ni instant coffee indo ciothe ni daici Yes. Na ni ugire kindu kia mbere tugithondeka irio ingredient ya mbere ni patience. Yes. Na twihinde ndioi ni mukunuga tondu in terms of mentorship ndioi uria tukoretwo tugikimento tondu no nginya andu makorwo na murhe kindu murarora no tugu twirarora kundu kuingi muno koguo na generation ino hihi ni tukugeria kuingiria mithingi iyo ya kindu gigwitwo patience na njira hana tondu umuthe ndirenda tuhikanie na mwendo maretwo mpoa na mpoa wakwa no ni ndirenda tuhanyuke muno ni turia kari ni wende igwite ni muraka you know tenda ciana ithome guku na kwaga riu ningi kwina thina ndiu kana thikũ ici ni maretera miaka 10 muthuri agie kindu gatagati-ini kau out teenager you know do we have a problem na gweterera nia andu aria ingienda kwira magie na gweterera ni atumia tondu mutumia no atwarithia muthuri wake o uria kwenda na ni akumutwara na ihenya kaburi-ini na no amutware kahora mathie maikare matuko maingi na mwigerekanio ni uria atumia muno mwigerekanio ni uria atumia muno ng'ania turathoma nake ni arekirio hiki ni maragurire ngari ni marakire tukaremwo ni kugia na kiheo kiu gia gweterera tondu tariu ithuĩ ni hindi turathamire nyumba itu miaka 2 after all those so in your maybe 29th year thutha wa kuhikania ni hindi turathamire nyumba itu na ndire ndamuria kiuria ona kimwe ona muthenya ona omwe ikayo gakari kaukanja ri ni ucio ti horo rathumburaga bata wakwa munene ni nyone ciana ciakwa ni cia thoma tondu Ngai ni atuheire ciana njega ciana njugi ciana itari na wathe tondu kiu na ni kindu twagirwo ni gucokeria Ngai ngatho muno muthie kahora ikinya gwa ikinya ukarora ukona mundu uyu hari ari tiga kumuonia uria moyo ni kuihuria mathire kwanyu ati nigetha gukenie kana nigetha kinye haria okorwo ni nyumba
okorwo nĩ iruga. Airĩtu arĩa me thikũ ici kana atumia arĩa marahika thikũ ici nĩ mararega kũruga nyũmba. Tondũ ta rĩu mĩkawa nĩ yagĩtũruge supermarket. Kana matiũĩ. Supermarket nĩ yatũrugĩire. Cabaci. Wĩraga mũndũ tũgere kũu. Mũkagũra cabaci, mũkagũra stew, mũkagũra kĩrĩa kĩngĩ. Na wathuria thikũ ici magakiuga magĩũ nĩ kuga ca. Waheo cia supermarket rega? Rega. Aya. Niĩ ndarĩ mũhe warning. Atĩ na niĩ ndikarĩa mboco cia bara. Iria cia gũcamũrwo bara. Nyeni ndikarĩa cia gũkererwo bara. Tua kana ũgũre ũkere. Thiĩ ngũre, ngathambie, ngakere. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ nderirwo nĩ mũtumia nĩ tũgũre njahĩ haha nĩ mendagia njega mũno. Na ngĩkĩgũra tũkiuma kanitha. Na tũgĩthiĩ ngĩruga. Arũma gĩciko kĩmwe akĩnjĩra nyamũ icio ũrutire kũ? Ti cia gũkũ. Ngĩmwĩra twagũra na haha. Githĩ ndiugire ndikanagũrĩrwo niĩ irio bara. Tondũ nĩ ũgũta. Na nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũruga ranji ya naihenya. Na ndiũĩ harĩa nyingĩrĩirie box. Tondũ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na mĩsimamo itũ. Ũtige kwĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgwĩka gwaku. Ũrĩa ekaga gwake. Tondũ ndũĩ nĩ atĩa meranire. Nawe ũtige gwĩtĩkĩra gũthiaga gwĩka gwaku. Tondũ ta rĩu ona ciana cia airĩtu nĩ irarega gũkũra ũrĩa twakũrire. Atĩ nĩ ekũruga ngima, nĩ ekũruga mboga, tondũ amenyerire mũirĩtu wa wĩra. Airĩtu makinya handũ hangĩ nĩ matige kwandĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra. Nĩ marekwo mamenye kũruga, mamenye kwĩhũrĩra nguo, mamenye gũthambia nyũmba, tondũ ndũkahika nake. Okorwo nĩ wetereire nĩ akahika, ndũkahika nake. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrekwo eikarie. Amenye maũndũ. One nyũmba gwaku. Ũkamwĩraga ũmũthĩ tũkũrĩa gĩtheri. Agakĩruta burinji. Agakĩruga. Akaranga. O ũrĩa rĩkaranga. Ũkaranga ũru ũmũthĩ, rũciũ nĩ agakaranga wega. Tondũ nĩ ũkamuonia. Kana ũmuonie ũmwĩre ũguo nĩguo gĩkarangagwo. Nĩgetha ũkamũtigĩra rũciũ noke. Akara. Nĩ ngatho mũno na mathaa maitũ nĩ magĩthiĩte mũno makĩria. Ngwenda ũtwĩre kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩria nake Reverend David atwĩre kaũndũ nĩgetha tũkĩrĩkie. Nĩguo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo gũkũ kwa Kameme TV. Nĩ tũrakoretwo twĩna ũndũ ũcio January na mũirĩtu witũ ararĩkirie university. Aratwĩrĩte nĩ egũtwĩka interview nĩgetha aikie YouTube yake. Ngĩmwĩra gũtingĩhoteka. Koguo arakĩrio mũbango wa Ngai atĩ nĩ ithuĩ aya. Hĩndĩ ĩyo tũtahotaga kũrĩhĩra mwana nginya cukuru 500 akĩambĩrĩria cukuru. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya andũ magĩe wendo nĩgetha mĩciĩ ĩrũme. Mende Ngai. Mende Ngai na tũmwĩtigĩre na tũthomage ibuku rĩa Ngai na tũhoyage tũkahoya twĩ hamwe ithuothe. Ũrĩa family angĩkorwo ĩna andũ erĩ kana atatũ, hoyagai mwĩ hamwe mũrĩ inyuothe. Andũ nĩ mageragia gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire mĩciĩ angĩkorwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩgiria mũndũ akinye mũciĩ. Nĩgetha tũgakĩhoya twĩ hamwe, rũcinĩ mũkahoya nĩgetha mũkambĩrĩria mũthenya na mwĩtigĩre Ngai na twende Ngai. Tondũ wona twenda Ngai maũndũ no marĩhũtha. Thank you mũno. Reverend. Thank you very much. Ona niĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo in Kameme TV for the first time. This is nĩ kaũndũ ka mwanya mũno na gũtirĩ hĩndĩ ndecirĩtie atĩ no tũkorwo handũ ta haha. No nĩ tondũ wa Mwathani, that's why we're here. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, tondũ nĩ mũthenya wa wendo, and still nĩ mũthenya wa Ash Wednesday. Yes. Rĩu ndoima haha ndirathiĩ thare nĩgetha nyambĩrĩrie service cia Ash Wednesday. Njuge maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa twehoka Ngai, we will never go wrong. Everything begins with God. And there is no way ũngĩhĩtia ũngĩambĩrĩria na Ngai. Even the youth of today,
ingimera mwihokei Ngai tigai kwihoka social media imuhe mataro tondu mataro ma social media ndumenya ni mariko mogomu na ni mariko mama. So make sure you start everything with God. Thank you very much for this time. Nĩ ngatho mũno ona kuoya kahinda kanyu na mathaa manyu mũka kũgayana na ithuĩ. Mwathani amũrathime na mwige mĩaka mĩingĩ. Asanteni sana. No heane pole. Nuthu sekondi. Nĩ ndahe famĩlĩ ya kũrĩa njiarĩtwo mbarĩ ya Tharau. Ndamahe pole tondũ kiumia gĩkĩ megũthika andũ erĩ, ũmwe ira na ũmwe Friday. Ngai witũ amũhe hinya na mwĩke wega. Na mũgĩe na kũmĩrĩria. Asanteni. Murori wa Kameme TV ndio ndũguongerera kana kũrutaruta nĩ twarĩirio na gũtuĩkaga njigua nĩ kĩrĩ matu na ririkana we nĩ ũkwenda kĩko gĩaku kĩrũgame he maũndũ marĩa ũngĩgĩka nĩgetha gĩkorwo gĩkĩrũgama na mũno makĩria gũkorwo twĩhokete Ngai. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ngũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake agĩkorwo akĩrĩho ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa 137171 account nĩ ndĩmwe K na ciringi nĩ 99 137171 na mũhotani witũ etagwo Faith Wangari na agakĩhotanĩra ciringi ciake 100 na agaikorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa kana tũgĩgĩtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Faith Wangari nĩ wakĩmũkĩra cekeri icio ciake. Tũtikĩre tũtirihere hau nĩgetha tũgũkorwo na ithuĩ tũgĩthiĩ tũkorwo na mũthenya mwega wa Valentine Day. Gũkorwo ndĩ wika nĩgũragwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhimo nĩ kĩhumo na timu itũ ĩgĩtũteithagĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩmemerekia nginya rĩrĩa tũgakĩonana na mũthenya wa rũciũ ngakwendithĩria mũthenya mwega wĩna umithio na wĩihũirwo nĩ wendo na ngwĩre this life after Valentine no nginya andũ tũthiĩ na mbere na kwendana maũndũ maya twĩkagio mũthenya na tũkiranagĩrĩrie nĩgetha tũkorwo na mĩciĩ mĩrũmu. Koguo gũtigana ũgĩe na mũthenya mwega. Getwo no Cizi mwarĩ wa Ng'ethe tuonane mũthenya wa rũciũ. Wendo nĩ mũthaka na ndingĩmaka kiugo ũguo tondũ nĩ nyendetwo nginya Ngai wa kũgũrũka. Ndaririkana kũrĩa